Ica ikuhi mitino ya manyumba kumomoka ikoretwo yongererekete na gikiro kinene. Riboti ya ica ikuhi kuma kuri honge rwa waki rwa NCA ikiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku nyumba 87 nicio irikitie kumomoka na gutiga andũ 200 makuite na o angĩ 1000 magĩtigwo makĩhonia nguraro. Kaunti cia Nairobi, Kajiado na Kiambu irimwe wa kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene. Mutino wa ica ikuhi kuhanĩka ũrĩ wa nyumba ya ngorofa 5 mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu. Mitino ĩrĩa rĩu ataaramu a miako marakuruhania na wagi wa bodi ya kuramata uigĩrĩrĩki wa ataaramu rũhonge-inĩ rũrũ. Makontractor makiruta wĩra wao magatigira ni marandiru na andũ arĩa marĩgĩstĩtwo kana andũ arĩa mena mĩrũgamo mĩega, na nĩgetha kũngĩgĩa na thĩna harĩ wa wĩra-inĩ ũcio no tũhote gũthiĩ na tũkinyĩre tũmenye mũndũ ũcio mahĩtia make marĩ marĩkũ na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩoywo. Kuringana na ataaramu aya, bodi ya wandĩkithia wa ataaramu a miako ndĩrĩ yathugundwo weru kuma mweri wa 11 mwaka wa 2019 rĩrĩa yarĩkirie itĩna rĩayo. Thirikari nĩ ĩrĩgĩte kũrekereria executive order number 1 ĩrĩa yabangire kana yagarũranirie mĩrutĩre ya thirikari ĩkĩruta honge ici igĩciga rungu rwa ministry tofauti. No board ĩno ya Engineering Technology and Technicians Board Registration Board hatirĩ handũ yaigirwo, na koguo hagakorwo hinya mũno kũmenya tũngĩthiĩ kũrĩ minister ũrĩkũ. Nĩ kumana na ũũ ataaramu aya maugĩte gũkoretwo na ũtindiaru wa kwandĩkithia na gũthũrima ataaramu a mĩako, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ kĩoneki gĩa thirikari kĩa waki wa manyũmba. NCA no maruta wĩra wana no moke mahake nyũmba na mamĩkĩre X mauge ndĩagĩrĩire nĩ gũthiĩ na mbere, no matirahota kwarĩria arĩa makora magĩaka mamenye nĩ a gĩkundi kĩrĩkũ, nĩ a profession ĩrĩkũ, na nĩgetha mathi maripoti mamere andũ acio anyu mararuta wĩra ũcio nĩ twamarũgamia meri matigũthiĩ na mbere, nĩ tondũ board ĩno itũ nĩ ĩna hinya kũringana na watho. Oho nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa National Construction Authority makiuga rũtikoretwo rũkĩmakuruhania mĩhang'o-inĩ yaruo, rĩu makĩũria ũnyitanĩri wa nyiti itemi yothe rũhonge-inĩ rwa mĩako harĩ kũhĩtana na mĩtino ĩno. Nĩ tũkwĩhoya thirikari ĩtĩkĩre gwĩta arĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa mĩako hamwe nĩgetha kũgĩa na kwaranĩria na tũranie thĩna ũyũ wĩha. Mũrũgamo oroto ũyũ nĩ ũrekereirio nĩ engineers kuma kaunti ya Kiambu matongorĩtwo nĩ Joseph Gashinga, arĩa mokĩrĩire thirikari harĩ gwĩtĩkĩria andũ matarĩ na ũkinyanĩru gwĩkuruhania na mĩako ta ataaramu. Arĩa marakĩrwo nĩo mageragia kũrega matirenda kũhũthĩra mbeca, koguo ũndũ wa mbere matiendekaga andũ qualified, ona matiendaga ũhoro mũndũ acorerwo nyũmba rĩu athiĩ atwaragwo kwa county government yahĩtũkio rĩu aigaga kuma hau nĩ egwĩtwarithia, koguo rĩu agacaria mabundi we nĩwe ũramarora rĩu nyũmba ĩgathiĩ na mbere rĩu nĩ kĩbo ndamenyaga yagwa nĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo, ikundi ici cierĩ nĩ ciũrĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩbatarainie harĩ kũhĩtana na mĩtino ĩno. Okorwo nĩ acio metagwo NCA marute wĩra wao, county government irute wĩra wao, rĩu kila mũndũ ahusike na wĩra ũyũ wa gwaka. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.